Nisharikia kuhanda wega thaigiri na nishia hwaine na riu na gitio kinene ngai kunyita ugeni methaine ite mohoro ni mohoko wakwa ante muthenya waku no gutwarithia wega na ni ndagioka niguo ngumenyithie maria mariko thaine ria iriko ya mohoro guko ni kwa Muthingi TV na atakiri na ngaje iro turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission kuma guko muci munene wa Kenya Nairobi. Athegi muno itakira kwa na ithu kuri muno Facebook ni @Muthingi TV na kuri muno wa YouTube no @Muthingi TV na wetekera gutiga ndomereri yaku guheko nitugukorwo tukimiamukira KARIUKI wa NDUATI ni rio ritwa ria kwana tukiambiriria mohoro maitu ni ati thirikari ya county ya Mombasa nirikitie kwanirira ugwati wa homa ya rotana ni kumana na gutamba kwa murimo uyo kwana gukinyiria riu andu 75 nio makomete thibitari-ini wa Pony Hospital na ni kumana na murimo moyo king'oki giki kianireirwo ni governor wa county kana ni governor wa county no kuri ugete ati ni manyitanire na ministry ya ugima wa mwiri na makiria kuma county-ini ya Mombasa gutigirira ati ni menjera kihonia ya gutigirira ati ni mahurana na murimo uyu maya mokite riri mathiete na mbere na kuga ati guthukanga na makiria kwa mai ni kugucungagireria murimo uyu ta uria Wanjiru wa Mainari wona tuhingurira na ripoti hiyo. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ni yanjĩrĩirie mihango ya kunyagia njanjo cia murimo wa rota manyitanĩire na ministry ya ugima mwega wa mwĩrĩ mwena uyu thutha wa murimo uyu gutamba na gĩkĩro kinene makiria kuri ciana na rĩrĩ andu 75 makomete thibitari-ini wa rifaro wa Pwani. Governor wa kaunti ino ya Mombasa Abdal Nasir niwe wikirite uhoro uyu mukonde na kuga ati namba ya arwaru aya no irathie na mbere na kwihiriria makiria gicigo-ini kia Kisauni kuria ugwatania wa murimo uyu utabite na njira nene. Tumepeana ile period ya watu kuweza kufanya regularization. Kwa hivyo iwe itakavyokuwa hatua ichukuliwe, wawe charged, mwenye nyumba, mwenye ardhi, kila mmoja ajue ya kwa hii Mombasa tuwezi kukubali watoto kuingia katika mambo ya maradhi. Kuringana na maafitha ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri ni matarire ati murimo uyu urehagwo ni mai matari matheru, giko hamwe na irio citari njega na riu ni mehariirie kunyagia urigitani kuri muingi niguo gutigirira ati murimo uyu ndunatamba makiria. Community health volunteers walioko katika Mombasa watakuwa katika stipend ya serikali ya kaunti ya Mombasa na pia vile kutaanza mpangilio wa chanjo, na ningeomba wazazi watoto ambao hawajapata chanjo ya rotavirus musizuie wenye kupiga ile chanjo. Pia vile department ya health wakishirikiana na water kuhakikisha ya kuwa visima vyote viloko katika Mombasa. Gukiri uguo dariri cia murimo uyu ni cihananite na murimo wa kuharwo ta uria Nasir aratariria. Dalili zinaonesha ya kwa hii ni virusi vya rotavirus, virusi vinavyojulikana kama rotavirus, na ni tahadhari lazima niweze kuwaelezea hususan wazazi watoto wenye chini ya umri wa miezi 18 ya kwa mtoto kwa muda wa masaa anaweza kuharisha na choo chenyewe kikawa ni cha maji mno na mtoto anaweza kuharisha hadi mara 15. Ngiribotera Muthingi TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina.
Thegio muno mundu gwitoti Wanjiru wa Mainane gutuhingurira mutaburuko kana mutaburuko witu na riboti omunini wa mutongoria wa bururi ni Rigathi wa Gachagua ni acerire kaunti-ini ya Embu itemini ria guthurima kiharo kia Moi na kiria gitanyitwo gukana tabanirio mambura ma madaraka maria magakorwo rimo mambura ma mbere ma President William Ruto gutabaniria nja ya kaunti ya Nairobi. Ukiri uguo omunini wa mutongoria wa bururi Gachagua ni athiete na mbere na kuga ati aikari ni wega makeyumirite mineri ya gukungwira muthi ucio na njira ya mwanya kuona ati ni makoretwo kana ni mahetwo mbere kuona ati president agaikorwo agithurima kana agakorwo agitafaniria mabura maya kiharo-ini ki ariritania mbere gutafania mabura maya nja ya kaunti ya Nairobi. Ukiri uguo na hindi yo mundu gwitwo Gachagua ni athiete na mbere na kuga ati wende gwitikira ngeithi cia gicinga na makiria na moho wa Azimio githi na mbere na kuga ati andu gitaro kia Mount Kenya ni meguthi na mbere na kurorwo wega. Ukiri uguo ni eranire ati hindi ya waki wa kiharo giki ni gutigirira ati aikari na makiria kuma kaunti-ini ya Embu ni maheo kamweke ka mbere. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua augite matigwitikira ngeithi cia gicinga guku akiuria ngwataniro ya Azimio matafanie miario na abunge no indi matikane na mutongoria wa bururi arutira muingi wira. Kuharibu biashara ya watu wakula waende huko bunge waongee na Kimani Njorwa na huko kodi na wabunge wetu, rais wetu hana nafasi ya kukaa chini na hawa. Sisi tuko busy kwa kazi ya maendeleo. Rigathi aritio hindi ya icera riake kaunti-ini ya Embu kuria eguthurimaga waki wa kiharo kia Moi na kiria gigatabanirio mambura ma mwaka uyu ma madaraka na kuria oritia aikari a Embu makeyumiria gukungwira mambura maya akiongerera kuga ati kiharo giki kia Moi gigakorwo gikia ki mabururi. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha nyinyi nyote kwa sherehe ya kimataifa. Kutakuwa na band, kutakuwa na parade ya jeshi, kutakuwa na kila mtu unakaribishwa. Tutakuja tutajenga stadium ya kimataifa, international stadium, na hapo pia tutatengenezea wafanyabiashara vibanda yao ya kufanya kazi. Thutha-ini ucio Gachagua ni acerire thoko-ini ya Embu kuria eranire ati ni megwaka thoko ya kiriu guku akioria ahuri a biashara thoko-ini ino kuhe kamweke thirikari kumakira thoko. Gachagua ningi ongereire kuga ati gutigakorwo na muthitukanio hindi ya uheani wa ibanda thoko-ini ino. Tuondoke hapa siku chache alafu tujenge hii soko na wale ambaye wako kwa hii soko ndio watapatiwa hizo vibanda bila kuwekwa nje. Kiharo giki kia Moi Stadium Embu gitire kirarika gwakwo na kuria gitanyitwo kurikio mbere ya mweri wa gatandatu kuona mambura ma madaraka magatabanirio kiharo-ini giki. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Kamau wa Shege with ablutions at the bottom. Thegio muno mundu gwitoti Kamau wa Shege nga gucoge muherane riboti yo. Muthia minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni arikirie gwikinyia mbere ya cikaro cia bunge meraho ya omothe itemini riake gukorwo gicokia ciuri itiganite na makiria iria ithiete na mbere na kuringana na uruti wa wira ari ta minister wa ugiteri wa thiini guku bururi-ini. Riendekithia ria President William Ruto hari ma minister gukorwo magithie mbere ya kamiti itiganite na makiria cia abunge itemini ria gukorwo magicokia ciuria rikionekana kuhinga. Professor Kithure Kindiki ni minister wa mbere gwikio kabiro-ini na kuria ekorire haceke ya kiurio ciuria itiganite na makiria ciigie ugiteri kana ciigie ugiteri na makiria gitaro-ini kia Rift Valley ona uria thiete na mbere na kwambikwo itemini ria gutigirira ati thayu ni wacokereria kuona ati itoi cia uici wa mahiu ithiete na mbere na kwagagia muingi mwena ucio. Gukiri uguo amwe abunge ni mathire na mbere na kumoria ciuria itiganite na makiria ciigie mutwarithia wa nduthi na uria woragirwo mwena wa Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi ta uria Mwangi wa Murugi aratariria. Muthia minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni akinyitie mbere ya bunge gucokia ciuria itiganite ciegie uruti wa wira wa ruhonge rwake
na huu ni kurumirira abunge kuiguithaniria na kuhetũkia watho wa minister wikinyagia mbere ya bunge ta uria mutongoria wa bururi endekithitie. That pursuant to standing order 42A6B, the first cabinet secretary to appear in plenary on the afternoon sitting of Wednesday 12th April 2023, that is tomorrow afternoon, will be cabinet secretary for interior national. Abunge ni mwonekete gukirira na njira nene mitugo ya afitha a borithi gutabanagia ciiko cia njuragano kuri muingi kiundutho agikora haceke gutariria nginya uria murutwo wa Maseno University akuire hindi ya mirurungano. Honorable Speaker, my question is on the investigation, efficiency of investigation of extrajudicial killing. And we have a case here where police body investigates itself. No na kuri uguo abunge aria maumite icigo iria cigumagirwo ni uhaguku wa ugitiri makienda we gutariria gitumi kia matharikira guthie na mbere gutafanio thengia ya mungururio wa kuhitana na itoi kwambe kuo. Mr. Speaker, I want to ask the Cabinet Secretary, the National Police, Mr. CS, they don't have the capacity to handle the bandits in Keria Valley. Mr. Speaker, on Friday, peacemakers from West Pokot and my constituents, Mr. Speaker, recovered about 7 heads of cattle. Doini ha Muthingi TV ria koni Mwangi wa Murugi. Thegi muno mundu gwitwo ti Mwangi wa Murugi na uria watinda kiromanira na cikaro icio cia bunge na atakire nganja iriho. Professor Kithure Kindiki ni minister wa mbere gwikinyia mbere ya gikaro kia bunge itemini ria gucokia ciuria kuringana na uria koretwo kiruta wira tugikihoka ati maminister kana dudu ya maminister aria matigarite ni meguthi na mbere na gwikinyia kuona atiri ni riendekithia riria ria tafanirio kana ria temanirio ni President William Samoei Ruto kigomano-ini giake na dudu ya maminister tukiuma ko kana tore ripoti ni teyo ni ate na ciiko cia matharekera kana ciiko cia tharekera na makeria ciitoi mwena wa matura marugongo rwa Rift Valley tiguthiraga ciatira na one kurumirira itharikari ya ica ikuhirire tafanitio barabara-ini nene ya kuma Kitale guthie mwena wa Lodwar na gutiga andu kana na gutiga andu kiheri magithi na mbere na kuhonia nguraro gukiri uguo aikari ni mathiete na mbere na gutetia honge itiganite cia thirikari na makeria rugero ugitiri wa thiini makiuga ati ona thengia ya gukorwo ati ni gutumitwo maabitha muhohio gutigirira ati ni macokia thayo mwena ucio ikuno irathi na mbere na ukionekana kiuria kia waririu ri thirikari ikumateithia ati kuona ati maabitha kana mboto iria itumitwo ku ni iremetwo kana makiuga ati ni iremetwo ni gukinyaniria wira wao. Ciiko cia uhaguku wa ugitiri matula-ini ma rugongo rwa Rift Valley no ithiete na mbere gutuika muigwa weru kuri aikari a mwena uyu aingi magikara na maithori kurumirira endwa ao gutigwo makwite kana makihonia nguraro cia matharikira ma itoi ya wici wa mahiu. Kwa kisa ambaye leo tumeisikia, nilisikia kisa imefanyika leo saa 1 ambaye huyu ndugu yangu anaitwa Mohamed, tulisikia alishutiwa. Giko kia ica ikuhi na kiria gitafanitio muhaka-ini wa kaunti ya Turukana na Pokot ya ithwiro igitiga mutumia umwe akwite na ngeri kugurara uru thutha gutharikirwo ni itoi barabara-ini ya guthie tauni ya Lodwar itũra-ini ria Ndapal. Kwa majina ni Simon Ng'ang'a. Nilikuwa natoka Kitale na kuja Lodwar. Fika Kainuku nikakuja nilikuwa na approach Kakong. Na watu wakatokelezea kando kama watu 4 hivi. Alafu wengine tena walikuwa wanafuata nyuma. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari wa rungururio uria urathie na mbere gutafanio ni mbuto cia ugangiri niguo kuhitana na itoi cia mwena uyu riu magiikiarite na kuri thirikari nene guthingatiria ugitiri mwena uyu. Day or rather every week, a week will not go by without us actually encountering 2 cases of gunshot wounds. Tunaomba serikali kuu kama inaweza itusaidie usalama barabarani.
Haya, thengio muno roringe mundu gwitwo Mwangi wa Murugine gutuhaririria riboti icio igire na njira ithiranite. Tuthi na mbere ni ati mutumia wa munini wa president no ria wikaine ta Pastor Dorcas Rigathi ni athiete na mbere na kuga ati mucemanio wa atongoria gicigo kia Mount Kenya na uria urariirio ukanahanika wa gatano ga kiumia giki. Mamwe ma maundu maria magakorwo makirongorerio ni gutigirira ati ni metha kihumo na njira ya gutigirira ati ni manina unyui wa njohi na makiria dawa cia kulevya gitaro-ini kia Mount Kenya. Kuringana na Dorcas ni atarire ati wongerereku wa dawa ici gitaro-ini giki ni undu umwe uthiite na mbere na kuhukia rucio rwa Mugikuyu, akiuga ati riu ni ihinda inene atongoria manyitanite itemi-ini ria gwetha thayo na gutigirira ati undu uyu ni wahukio kaimana. Thirikari ina mubango wa kugarurania na kungihoteka kunyitithania honge imwe cia thirikari kuona no gicunje kia 5 kia honge 349 ineanaga kigina kuri ruhonge rwa kungania kigina kia thirikari. Only 5% of the Haya, ndero twambe tuikirie kumana na riboti iyo ni undu wa gutukana kwa riboti iyo koguo njitikiria na gitio kinene twambe tuikirie no tukihuduka ni turahuduka na riboti makiria. Kara ya kuinera kungai kala nitoka kuganiwe na dokuba nitikurai ashako itira mehaka na leo higangira cherane ashako mudongwe na kwaleria osho mudinekanie oh, so that's a twangoro Lengo kuona nikapa habe mote igoro.
nitocokereria na riu reke ngithi na mbere na kumenyithia utoria twikuharireirie minister kana nyabara wa minister guku bururi-ini Musalia Mudavadi ni ugite ati thirikari ni na mubango wa kugarurania honge imwe cia githirikari niguo thirikari igerie kunyihia uhuthiri wa kigina na makiria honge-ini ici. Musalia ritio thutha wa kuhingura kigomano kia amemba a bodi a honge ici na kuria eriria mubaya ati thirikari ni gutigirira ati ni anyitanira nao niguo gutigirira ati ni magia na rira riega ria uruti wa mwega wa kana wa wira. Mundu gwitoka mawashage na ripoti iyo kuona no gicunje kia ithano kia honge 349 ineanaga kigina kuri ruhonge rwa kungania kigina kia thirikari. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Others have now become dependent on the exchequer. We must reverse that. Kuringana na minister munene Musalia Mudavadi, honge 78 ifati gukorwo cia wonjoria no indi kuoyagwo kigina kinini na kuria nyingi cia honge ici itineanaga kigina kuri thirikari guku ingi igikorwo na mathire ma aruti wira ao. Out of the 348 state enterprises that are there today, 79 of them are supposed to be commercial enterprises that pay dividends to the government of Kenya. And in my speech, which you will see, we have not been meeting that target. We have seen public servants losing their savings through some of these entities, because all public corporations have an obligation to remit all statutory deductions, pay as you earn, NHIF, NSSF. Some of them have not been doing that. And even where employees have contributed to their various circles within that enterprise, you find that some of those entities have dipped into those savings. Akiaria na andiki a mohoro mwena wa Naivasha thutha wa kuhingura kigomano kia amemba a bodi cia honge ici, Musalia augite ni maritie na andiki akaru ministry ni ciothe niguo kumenya kuria gugwikwo mugaruruku. When I spoke to the PSS a few weeks ago, I think you captured it. One of the things that we said is that we also need to make sure that we are doing an audit of our skill sets and our performance and the entities, because you may find that there is excessive duplication in certain areas where, if we worked smart, we can find fewer institutions undertaking some of these challenges. So this is something that must be done rationally, professionally, and in accordance with the law. Musalia ningi nierire amemba aya ati thirikari ni ikumanyitirira angikorwo ni mekuruta wira uria mathukirwo. We want boards to take responsibility. And the theme of my message today was tuachane ama tuepukane na ile hadithi ya kusema waziri amesema. Na riu kiuria kinene ni hihi mogaruruku maria megwikwo honge-ini ici maya gutiga aruti wira amwe a thirikari matari na mawira. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Kamau wa Shege. Ajube 58 kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mehitite kuamurithia minister wa kigina kaunti-ini iyo niwe Nancy Njeri Kiruba ni kiria mugite ati ndakoretwo kigiririka wira-ini wake. Matongoretio kana gwa kahinda ka mieri eri ni mugite ati Nancy akoretwo gicukirwo mahitia ma kuhuthira wabici uru kurekereria kana gucererwo kurekereria kigina gia kaunti utongoria utakinyanire hamwe na mangĩ maingĩ. Gukiri uguo matongoretio ni MCA wa Karuri Peter Wainaina ni mugite ati nimekwamba kana nimekwambika mihango ya gutigirira ati nimetha kihonia ya gutigirira ati mathina maria magumagira kaunti ya Kiambu na makiria hakinya ni ugayania wa mbeca ni makinyio muthia.
Ajumbe 58 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maigĩte mĩro yao thĩ makĩenda kwamũrithia minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Nancy Njeri na kũmweheria wabici-inĩ yake amu ndaigĩrĩrĩkĩire wĩra-inĩ wake kuma ehĩtithio mĩeri 2 mĩthiru. Gathered here for the sake of this county, for the sake of our ward, we are talking of finance budget, finance document. Kũringana na mũjumbe wa wadi ya Karuri Peter Wainaina nĩ augĩte atĩ minista ũyũ nĩ aremetwo nĩ gũtongoria kaunti ĩno makĩria ũhũthĩri ũtagĩrĩire wa mbeca cia ũkũria wa matũra hamwe na mĩbango ĩrĩa ĩtarĩkĩte kaunti-inĩ ĩno. The people who have supplied, who have done construction for Kiambu people to be paid, and this is the work supposed to be done by the CCM. And she has failed. Oho minista ũyũ athitangĩirwo mahĩtia ma kwaga gwĩkinyia cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ĩno hatarĩ gĩtũmi hamwe na kwaga kũhingia mĩtaratara ya kũnyagia kĩgĩna kĩa mbeca kũrĩ mũingĩ. It's 2 months ago, and when some members quote that there was an insurance that was bought illegally, she was not in office. Gũkĩrĩ ũguo, rĩendekithia rĩa ajumbe aya nĩ rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya atongoria 5 ya gũthuthuria Nancy Njeri nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire thirikari ya kaunti ĩno ya Kiambu makĩria ũgai wa kĩgĩna kĩa mbeca cia kaunti ĩno. And a wife of their job, I'd want to inform them that we are not ousting her on grounds that she is female. We are here on merit. And we are here presenting issues of her incompetency. Kaunti ya Kiambu ikoretwo haceke na makĩria ũruti-inĩ wao wa wĩra kuona atĩ wamũrani wa kamĩtĩ ya gũthaitĩra indo cia mũingĩ yaikarire ĩngĩgakinyanĩra. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Haya, thegio mũno mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Maina na twakĩhoka atĩ ngucanio icio kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũkorwo igĩtirihwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩgĩire na kamweke ga gũthũrima tabarĩra itiganĩte na makĩria waki wa iharo itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa thiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ iharo ici nĩ ciarĩka nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka. Akĩaria na kũrĩa mauma na minista wa mathako bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Ababu na Mwamba oro hamwe na atongoria angĩ nĩmaugĩte atĩ iharo ici nĩ ikũheo kana nĩ ikũheo kĩgĩna mwanya ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarĩka nĩguo mbeũ njĩthĩ aingĩ makorwo makĩona handũ mangĩkorwo magĩthakĩra. With ablution. International Stadium. Baada yao ya kufanya kazi hapa katika MOHORO Stadium, tunatengeneza stadium ya kimataifa na tutakuja hapa tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day. Accommodation. Your Excellency, at the end of it, sir, these are the Haya, tuthina mbere nĩ atĩ nayo njorua ya ihenya harĩa mita igana rĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ no rĩo ĩkaĩkana na makĩria nginyanagia gĩtaro-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyala ũtukũ wa ũmũthĩ nĩmegũkorwo kana nĩmatanyĩtwo gũcemania na mũrunawe njorua wa mahenya oro ta maya no rĩo ĩkaine ta Samuel Meta na harĩa megũkorwo kana na kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ nginyanagia bũrũri-inĩ wa Africa ya mũhuro itemi-inĩ rĩa mathako marĩa moĩkaine ta Grand Prix 1 na marĩa maharĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio. Omanyala nĩatanyĩtwo gũkorwo agĩtetera rekondi yake na makĩria na ĩrĩa ya njorua ĩno kana nĩatanyĩtwo gũkorwo agĩtetera rekondi yake na imenti akĩonekana kwaga kũinainio kuona atĩ agĩthiĩ na mbere na nĩathiĩte na mbere na kwĩharĩria kuona atĩ kana nĩegũkorwo akĩgũithia mũndũ gwĩtwo Omanyala.
Aya, hau niho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maito thengi muno mundu gwitoti wanja ni gutugira ati no tuhariria mohoro macio na njira ithiranite na makiria ma mathako. Ngatho cia mwanya kuri timu yothe ria atigirira ati mohoro maya ni makinyira na matongoretio ni mundu gwitoti Mwangi wa Murugi, mundu gwitoka Mawashage na ningi mundu gwitoti Wanjiru wa Maina. Ginyanagia muthenya wa rucio thina wega itikiragia tukonana na gukwira ta mundu gwitwo NK Njiri uria tindaga kira andu ni ati ndukanamene mundu ni undu wa thina thina nduturagwo na thina nduri meri na ningi ruciro mundu rukire moko-ini ma Ngai. Teithia mundu hari ungihota na wona weka uguo macio mangi ugagitigira Ngai kuona ati agithie kana agikinya handu oni eguguteithia ni wega na agikiriganirwo o Ngai uria wa guteithitio muteithie onake no eguguteithia. Au niho gwikira gaturumo ngatho cia mwanya ni ari othe magikorwo magiturumira nginya kuri ng'enda-ini cia ukinyaniria kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na kuri mwena wa YouTube no Muthingi TV. Ni tuona ni muthenya wa rucio ugena mahinda mega guku ni kwa Muthingi TV ria kwa ni Kariuki wa NDUATI.